Rĩrĩ bũrũri ũrathiĩ na mbere kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19 naguo ateti kĩama-inĩ kĩa Jubilee ũroneka kũhiũhia ciande kiumia kĩu kĩrathirire gũgĩkwo mogarũrũku mbunge-inĩ ya Senate gũgĩkwĩrwo mogarũrũku o ta maya nĩ merĩgĩrĩirwo mbunge-inĩ ya bũrũri. Nĩ kũratuĩka na National Assembly no gũgũka andũ amwe marutwo na andũ acio matirarutwo tondũ matirutaga wĩra. Icũng'wa nĩwe chairman wa budget ndarĩ akararia ũndũ ũmwe wa thirikari tiga ũhoro ũrĩa wa mbeca cia rwara karandi akararirie gũciĩkĩra budget na ciarĩ mbeca cia gũkĩiywo ũrĩa twacokire kũmenya hau baadaye. Duale ndarĩ akararia thirikari koguo gũtirĩ kĩhoto kĩngĩ kĩa andũ aya kũrutwo tiga kĩu. Ikinya rĩu rĩa kĩama kĩa Jubilee rĩgĩkũmithio nĩ mũbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro akiuga seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen na mũrunawe wa Naikuru Susan Kihika gũtirĩ mahitia marĩ namo no ĩndĩ maraherithio tondũ nĩ athiritia hakuhĩ munini wa President William Ruto. Andũ nĩ maherie hinya wao mũno harĩ anga stop Ruto movement. Gũtirĩ mũndũ ũngĩrũgamia mũndũ ũrĩa ũngĩ gũkũ thĩ twarehirwo nĩ Ngai na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe thĩinĩ wa thĩ ũngiuga maica ma mũndũ ũngĩ me moko-inĩ make. Ndindi augiite ta arũmĩrĩri a Ruto matigwĩtĩkĩra gwĩkĩrwo guoya kana kũhahurwo thutha wa kwĩrĩkana mogarũrũku ta maya megũtabanio nginya mbunge-inĩ ya bũrũri. Koguo andũ nĩ matige gũikara ũtukũ matagũkoma magĩcora ũrĩa tũkũnina ng'ania ũrĩa tũkũhotomia siasa cia ng'ania. Ekwaragia arĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiharu hĩndĩ ya gũthũrima gũthondekwo gwa cukuru cia mũthingi 53 na gwakwa werũ gwa cukuru 6 cia secondary ihinda-inĩ rĩrĩ arutwo marĩ mũciĩ nĩ mũrimũ wa COVID-19. Na ningĩ kũiganania mwana wa mũthĩni na wa gĩtonga maigananagio nĩ gĩthomo na nĩkĩo ngoretwo ngĩrorereria mũno maũndũ-inĩ ma gĩthomo kwagĩria macukuru o atĩ thukuru wa Mbiri primary gũtirĩ thukuru ona ĩmwe ya private kana academy thĩinĩ wa Murang'a njega gũkĩra ĩno na nĩ ya thirikari na kũrĩa kũngĩ thĩinĩ wa kũrĩa matũũra-inĩ noguo kũhana. Really appreciate and ndĩrakenera gũkorwo atĩ tũkĩruta wĩra ũyũ kahinda-inĩ gaka atĩ ciana igĩcoka igakora thukuru icenjetie na nĩ igatuĩka cia gũcenjia meciria mao. Koguo ũgemi ũyũ nĩ ũgũtũteithia harĩ performance ona nginya harĩ gũthondeka discipline ya ciana na nĩ tũkũhota kũgĩa na retention ya ciana. Koguo tũtirĩgĩaga na dropouts, tũtirĩgĩaga na truants tondũ ciana ciothe nĩ iriragĩria gũikara Mbiri tondũ nĩ thaka mũno. Mabundi marĩa marahetwo wĩra ũyũ wa mĩako magĩcokia ngatho amwe aingĩ ao matirarĩ na wĩra wa kũruta na ũguo makagũmĩrwo nĩ wagi wa mbeca. Mwĩhoko na itanya inene nĩ mũrimũ wa COVID-19 ũgĩthira arutwo magakora irathi njega. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kiharu kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinothia.